Hihi ngwacĩ ici no cihote gũkorwo cikĩhandwo nĩ andũ arĩa me mataũni-inĩ, nĩyo twĩtaga urban farming? Kũringana na ũguo wona thondekete mũtaro ta rĩu, nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũndũ arĩ na compound yake, na nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ mahũa ahandĩte, na ndakwĩra mũtaro ũyũ ũmwe ũrabatara o buti 1.5, wariĩ wa buti 1.5. Koguo ũrĩa tũthiaga tũgathondeka trench kana mũtaro wa kũhanda mahũa rĩ, niĩ no njĩre mũrĩmi gatagatĩ ka ihũa rĩu na rĩu rĩngĩ rĩ, onakorwo ti mũtaro ũyũ ũkwenja, nĩ harĩ itegũ ingĩ twenjaga na tũgacokia tĩri na igũrũ, tũciĩtaga molding. Twathondeka those moldings, mũrĩmi no oke athecerere mĩrĩo yake ĩrĩ kana ĩna kũringana na gĩcigo gĩake kana space yake ĩrĩa arĩ nayo, na mũndũ ũcio nĩ akũhota kũrĩa ngwacĩ. Wa kerĩ, nĩ tugaga tũrĩme nyeni twĩtaga cia multi story, ũrĩa tũkaga tũgekĩra ikũnia tũkahanda manyeni. Ũngĩthiĩ ũthecerere rũrĩo rwaku harĩa gatagatĩ rĩ, rũrĩo rũu harĩa harĩa maĩ wĩkagĩrĩra rĩ, ona no rũrĩgũteithagĩrĩria gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũroka gwĩkĩra maĩ, tondũ nĩ rũgũthiĩ rũgĩatũraga naruo ngwacĩ ya mũthenya ũmwe ndũkaga kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrenda kũ establish ũhoro wa ngwacĩ, to nginya ũrĩgũre atĩ mĩrĩo mĩingĩ, na koguo ta rĩu ona rũrĩo rũrũ rwakwa rwa buti 1 no thiĩ ndĩgatinangĩtie tũnini tũnini, thondeke natharĩ, ndĩgathecerere. Ĩyo nĩ tekinoronjĩ ĩmwe tũhũthagĩra, handũ ndĩũkaga ona maĩ ma ndoo ngaitĩrĩria. Wa kerĩ, tekinoronjĩ ĩngĩ ndanona kũndũ gwĩtagwo Homa Bay, nao mahũthagĩra green houses, mathondekaga itanda icio magacoka magekĩra green house tũmĩrĩo tũu ka kĩndũ inji 8 ũguo, nĩko mahandaga tũrĩ tũingĩ tũnyitanĩte tũnyitanĩte. Hĩndĩ ĩyo twĩkĩrire mũrĩo witũ ũguo, kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ũthiaga na mbere ũgatamba, na hĩndĩ ĩyo watamba, na tondũ mũrĩo nĩ tugaga nĩ cover crop ka wĩyaraga ũgakunĩka thĩ rĩ, ũhoro wa ria ũkamba ũkeherera, koguo ona ndũrĩ na ihinda rĩa kuga atĩ nĩ ũrĩũka kũrĩmĩra rĩngĩ. Mũrĩo ũcio ũgĩkinyia mĩeri 3 nĩ wambagĩrĩria gũkorwo ũgĩkĩra ngwacĩ, na koguo ũkiuga nĩ ũkinye mĩeri ĩyo 3, tondũ nĩ ũkoragwo ũkinyĩte mũtaro mũico ũrĩa na mũico ũyũ ũngĩ, ithuĩ tũkaga tũga trim kana kĩndũ ingĩta pruning, tarĩ kũrenga twarenga ciongo kuma kĩndũ buti 1 kinya buti na nuthu ũraihu wa rũrĩo rũu harĩa mũico waguo ũkinyĩte, tũgoka tũmĩtrimĩte yothe. Ũndũ ũcio wambaga ũkaharĩrĩria mũrĩo ũcio, mũrĩo ũcio ũkaigua ta watuĩka endangered, na koguo handũ ha gũtamba rĩngĩ na ihenya wambagĩrĩria gwĩkĩra ngwacĩ. No nĩgetha ngwacĩ ĩyo ũrĩmĩenja ĩũmĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire na yathiĩ thoko andũ makenio nĩyo, nĩ tũrekaga ĩkinyie mĩeri 5. Hihi kũrĩa mũndũ arakorwo akĩhanda ngwacĩ yake, nĩ ũkoraga arĩa me mwena ta wa na gũkũ rĩu mwena ũyũ wa semi-arid nĩ gũkoragwo kwarĩte mũno, kũrĩ arĩa makoragwo mwena wa Nyahururu kũndũ kuraga mũno, hihi condition icio nĩ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ njega mũno ya gũkorwo ũkĩhanda ngwacĩ yaku? Ngwacĩ ndĩrabatara mbura nene ta ũrĩa tugaga atĩ mbembe yahandwo nĩ ĩkũbatara mbura nene. Mĩrĩo ĩno yakwa nĩ njũĩ ĩngĩhandwo yone thutha wa mĩeri 2 yone mbura ya mũthenya ũmwe, thutha wa mweri 1 yone mbura ya mũthenya ũmwe, nĩ yaiganĩra. Otherwise hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura, to rĩu rĩngĩ mĩaka ndĩhananaga, mĩrĩo ĩno itũ kũngĩara mũno nĩ maĩ tũitagĩrĩria, na koguo nĩkĩo ithuĩ tũtarĩ hĩndĩ tũtakoragwo twĩna ngwacĩ. Hihi wĩra ũyũ nĩ ũbataraga gũkorwo mathaa maingĩ ma kũruta rĩrĩa mũndũ ekuga nĩ ngũhanda ngwacĩ? Ũrĩmi ũmwe ta wa ngwacĩ nĩ ũrĩmi mũhũthũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia gũthondeka mĩtaro, wĩra ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngwacĩ no gũthondeka mĩtaro. No hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia gũthondeka mĩtaro, wĩra ũyũ ũngĩ wothe ũkoragwo wĩ mũhũthũ, ndũrabatara andũ aingĩ, tondũ rĩu kwara mahuti, gũkua mahuti, ona niĩ kĩmiti mũthenya wa Njuma nĩ ngũhota gũkua mahuti na njĩkĩre mĩtaro ĩigana ũna. Gũcoka gũcokia tĩri ndĩrabatara o mũndũ ũmwe mwanake oke acokie tĩri. Kũhanda nĩ wĩra wa raithi, koguo wĩra wa ũrĩmi wa ngwacĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na wĩra no hĩndĩ ĩrĩa tũratema mĩtaro. Nĩ ndakwĩra warĩkia kũhanda ũreterera mweri 1.5 ũgĩgoka kũmĩthikĩrĩra, na hau nĩ atumia magũthiĩ kuo kana mwanake ũcio nĩ agũka na gacembe gake tondũ tĩri ũyũ ũrĩ o hakuhĩ. Kumanagia na hau rĩu no kũu arĩũka gũ trim mĩico-inĩ, acoke eterere ngwacĩ yake ĩkũre no kwenja. Thĩinĩ wa ĩka 1 tũrauga cost of production, kana hihi mbeca iria mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩambĩrĩria nacio nĩ ta mbeca ta cigana ũguo? The cuttings cia ngwacĩ ĩthiaga kĩndũ 12,000, na mĩrĩo ĩno tũkĩhanda rĩa mbere yagũrĩtwo kuma rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo KALRO o kũrĩa Embu, na twendagĩrio na ciringi 2 na thumuni. No rĩu ũrĩa twĩnayo gũkũ rĩ, mwanake ũcio ndarabatara gũthiĩ atĩ Embu. Na niĩ oka nĩ ngũmwenderia rũrĩo rũu na ciringi 2. Na angĩkorwo ndarenda mĩrĩo mĩingĩ rĩ, nĩ ngũmũhe. Na ngonia mũrĩmi ũcio, thiĩ ũthondeke natharĩ yaku, wongerere mbegũ icio ciaku cingaingĩhe nĩgetha nawe ũhote gũtwara harĩa ũratwara. Koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi o wothe ona mwanake ũcio, ona arĩ na ciringi 500 no ambĩrĩrie ũrĩmi wa ngwacĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga ũkoretwo ũgĩcemania namo we wĩ ta mũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngwacĩ? Thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngwacĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona magĩtũgĩtĩra hinya, wa mbere, o ũrĩa andũ marathire mamenyete cama wa ngwacĩ, tene tũtirakoragwo na thĩna wa ũici, no rĩu nĩ tuonete atĩ nĩ iraiywo, tondũ nĩ ũgũka rũcinĩ ũgakora gĩcigo nĩ kĩenje. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe, na ngamenya nĩ andũ monete value ya ngwacĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa yakinya nĩ kwenjwo, ti andũ aingĩ moĩ kwenja ngwacĩ, atĩ oke akwenjere ngwacĩ mĩrĩo ĩrĩ o kuo ũtarutĩte mĩrĩo. Koguo ĩyo nayo nĩ challenge ĩmwe ĩkuo. Wa gatatũ nĩ tools iria tũhũthagĩra harĩ kwenja kwa ngwacĩ, tondũ rĩu ndoka ndatũgũta mĩrĩo yakwa, nĩgetha nyenje ngwacĩ icio itarĩ ũndũ irĩtuĩka atĩ nĩ yatemwo, ũgũhũthĩra icembe rĩa kawaida ũkona no ĩrĩtema, theci ya kawaida. Koguo theci iria twenjaga nacio tũthiaga kwa andũ a jua kali tũgathondekithia. Ndũngĩthiĩ nduka ũkore theci ta ĩrĩa ũkuona ĩrĩa twenjaga nayo atĩ nĩ wamĩgũra ĩ ready made. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũthĩnĩtie nĩ harĩ nyamũ cirĩaga ngwacĩ, nyamũ ĩtagwo njĩmbĩrĩ. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora kũrĩ kĩhinda gũkũ Laikipia ũraiguaga andũ othe makĩrĩra ũhoro wa mĩnyongoro. Ĩyo nayo nĩ kĩndũ twanacemania nakĩo, tũkona nĩ ĩrarĩa ngwacĩ, no ĩyo nĩ tũhotaga gũkĩhũrana nayo, tondũ hĩndĩ ta ĩyo ĩngĩkinya tũhũthagĩra ndawa ĩtagwo Confidor once in a while, na thĩna ũcio ũgacoka ũgathira. Macio nĩmo maũndũ marĩa ingiuga mũno mũno moritũ marĩa mũrĩmi wa ũrĩmi wa ngwacĩ aracemania namo.